Gatagatĩ ka oho atumia arĩa maikangetie matukũ na arĩa marathi na mbere gũtungata cioho ndaihu njera-inĩ citũ nĩ mũtumia ũyũ Esther Wanjikũ kuma mwena wa Naikuru. Kuma 01 mweri wa kenda ndacokire kuohwo mweri wa 5 03 nĩrĩo ndohirwo mweri wa 5 date 21 nginyanagia na thaa ici nĩkĩo ndĩ gũkũ. Gwakĩa gwatuka Wanjikũ no kĩeha na maithori aririkana ciana ciake acitigire mĩaka rĩu ĩrakinyĩria 20 cirĩ nini na ona ndaigana gũtema itemi gĩthomo-inĩ gĩacio. Ndanyitwo rĩ, twana twakwa twarĩ tũnini na macokire makĩoywo nĩ njirani. Mũndũ nĩ njirani no amarerire. Akĩmarera, akĩmoya, magĩikara nao tondũ cũcũ itũ ndamatiga gwĩ rĩu mauma gwakwa mathi gwa cũcũ rĩ, maumire gwakwa magĩthi gwa cũcũ tondũ marĩ anini. Rĩu hau ndimenyaga ũrĩa hacokire magĩthiĩ tondũ kairĩtu gakwa macokire magĩũka na mũthuri wa mũtumia ũcio ũrĩa wamoire, magĩũka nake njera ya Naikuru, moka nake njera ya Naikuru gitu ndiruka ndiramamenya makĩngĩmĩra msichana yangu. Rĩu nĩguo mũirĩtu wakwa anjĩrire mũthuri ũyũ no atũire tondũ cũcũ itũ nĩ atwĩrire ndaratwenda. Rĩu nĩmanenehire ona nĩmokaga. Nĩmahotire gũthoma wega? Aca. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩamanyitĩrĩire tondũ mami witũ ndarĩ ho na ndahikĩte. Nĩandigire ndĩ kana kanini, nĩndarerirwo nĩ cũcũ. Moka manjũragia sasa mami uliambiaga aje? Nitatoka tu. Rĩu tondũ nĩtwahonjetwo nĩ probation performance rĩu na nĩmathiĩte makahonjwo na kũu nĩ probation makĩrwo nĩngũrekio rĩu kĩrĩa visiting ya December rĩ tarĩki 7 meciragia nĩngũinũka nao. Rĩu mokĩte mecirĩtie nĩndainũka ngĩmera cira ĩyo tondũ ndiendaga kũmoraga ngoro, ngĩmera cira ĩyo. Meciria-inĩ makwa Wanjikũ aranjorera mbica ya ũrĩa namba nene ya airĩtu na atumia meingĩranagia na ngero cia ũici wa kĩahinya, kuona nĩ hinya kũmecirĩria nĩ matabanagia ngero cia ũici. We na arata angĩ ake arũme ũũ nĩguo macamanirie na magĩthugunda gwĩka wĩkinaĩ. Twarĩ na anake angĩ nĩo manjĩrire tũthiĩ tũkoe ngari yarĩ taxi. Ĩyo nĩyo tuoire tũgĩtwara ĩgĩthiĩ kĩrĩa Tanzania. Tũkĩnyitana na andũ acio ndarutaga wĩra wa salon. Ndarutaga wĩra wa salon na salon yakwa yarĩ Shabab thoko-inĩ. Nĩho ndaigĩte salon yakwa na nĩho ndarutagĩra wĩra. Idea ya kũiya ngari ona ngĩũka gũthiĩ kũiya ngari ĩyo ti atĩ nĩndamenyaga ndathi kũiya, no ta ũrĩa ũngĩũka hakwa salon yakwa yarĩ na nginya kĩnyũthi, anake nĩmokaga hau no nĩ harĩ na anake arĩa marutaga wĩra hau. Rĩu hau nĩho mwanake ũmwe nĩwe wanjirire ndĩmũtware athiĩ agakombere taxi driver, athiĩ agakombere taxi nĩgetha athiĩ akoe mĩrigo handũ hetagwo kĩrĩa
handũ mwena wa Thubukia, handũ ndiaririkana rĩtwa, he mĩrigo agĩraga na hau, rĩu akĩnjĩra thiĩ ngarie na mũndũ ũcio wa taxi, ngĩthiĩ ngĩaria nake, no hakiri ciakwa itioĩ arathiĩ gũtunywo, no rĩu ũkĩhaica ngari tũgĩkinya hau, kũu ona ti mĩrigo woyaga, koguo ndonire anyita mũndũ ũcio ngingo, no hĩndĩ ĩyo tũrĩ atatũ na taxi driver wa kana, amũnyita ngingo ndamwĩkire ũndũ, no kũmumia mumirie nja ya ngari, akĩmuoherera mũtĩ-inĩ, agĩcoka akiuma, tũgĩthiĩ na ngari ĩyo. Kumania na hau, makĩroria ngari bũrũri-inĩ wa Tanzania, kũrĩa mũgũri arĩ, na hihi kũu nĩkuo ngari nyingĩ cierekagĩrio. Tũkiuma hau, tũgĩthiĩ Tanzania, tũgĩthiĩ Tanzania handũ hetagwo kijiji gĩtagwo Tarime, kwa mũndũ wĩtagwo Kisundi, nĩguo ameneanire ngari ĩyo, ameneana nĩguo twacokire tũgĩcoka na gũkũ, nĩgetha njoke nyitwo. Twathianire nao tondũ manjĩrire ndaria mwanake ũyũ wĩtagwo Kĩmani anjĩrire ndaria ndekũnjĩka ũndũ mwega. Hihi mũgũcoka gũikio ngono atĩa thutha wa kwendia ngari ĩyo? Ndokire gwakwa, mũndũ ũcio harĩa ndoĩ ngari ĩyo yoirwo rĩ, he mũndũ wanyonire na nĩoĩ gwakwa. Rĩu ndathiĩ gwakwa nĩguo ndonire CID cioka, ngĩoka ngĩnyitwo, ngĩra nĩndanyitwo, no matianjire manyitĩra kĩ. Rĩu twathiĩ station nĩguo manjĩrire, mandutĩire bairo, makĩnjũria ngari namba cigana na mwatwarire, ndĩmera twatwarire Tanzania. Akĩnyitwo aroiga ndakoretwo agaĩrwo mbeca ciake thutha wa gũtabania ũici ũyũ nĩ hathara theri. Gũtirĩ ũndũ gwathire, no mbeca maneirwo, no ndimenyaga maneirwo mbia cigana. We ndwarĩhirwo? Aca ndiakoretwo ndaneo mbia, ona ndiũĩ mameneirwo mbia cigana. Ndathire tondũ mũndũ ũyũ nĩ ndĩmũĩ na nĩ customer wakwa, no ti atĩ ndĩmũĩ tondũ nĩ mũrata wakwa kana nĩ mũthuri wakwa, aca. Koguo ndacio marĩ maici mbere ikinya mbere? Gwĩciria marĩ ici tondũ nĩndacokire gwĩciria marĩ ici, tondũ ona magĩũka kũnjoya nĩgetha tũthiĩ ngakombore ngari ĩyo rĩ, nĩ kũmaanisha o matiendaga kũmenyeka. Ndohirwo tondũ ngari yaiyirwo mũthenya, koguo wĩra ũrĩa warutirwo nĩ wa ma, tondũ nĩ ndonekanire na ngari ene nĩ yagire, rĩu ndohirwo tondũ nĩ ndaiyire. Kũgathĩkwo kĩoho kĩa gũkuĩra njera rĩarĩ igũtha inene ma mũtũrĩre-inĩ wake. Ona muoyo mwene ngari ĩno rĩ, ona kana nĩ ndereba okire kũruta wĩra tondũ nĩ anyonire, ona ndekoparĩndi nĩ anyonire, na nĩ ũndũ tondũ ndiiyĩte rĩngĩ, ona njũrie ndamũrĩa nĩma, rĩu ngũgũtarĩria atĩa. Ndohirwo maica tondũ ona ndiohirwo maica, ndohirwo kifo, na rĩu igoti rĩgĩtua rĩanjĩrire kwa sababu ya wizi wa mabafu. Rĩu no kwĩrira na kwĩhocia arata ake arĩa arauga nĩo kĩhumo kĩa mathĩna make. Ndĩbundithĩtie gũkorwo wĩna company nĩ ũru, nĩ ũndũ ũtarĩ mwega. Ũngĩkorwo wĩna company na ndũramenya andũ acio makoretwo makĩka atĩa na ndũmoĩ, ndwagĩrĩirwo, tondũ konĩtie andũ acio ndingĩrĩ gũkũ. Nĩ ndĩbundithĩtie ũndũ mũnene tondũ ndingĩenda handũ ngũkuruhana na thirikari. Ona ciana ciakwa ndingĩenda handũ gũkuruhana na thirikari. Arĩ na mũkana mũnene kũrĩ andũ mũno njamba njĩthĩ gwĩthema gũtabania mahĩtia mangĩcũngĩrĩria ũtũũro wao gũthirĩra njera. Mũndũ thaa ici ũrĩa ũreciria gwĩka ũndũ ta ũcio ndageke, tondũ nginya maica make ti mega na matigũkorwo handũ hega, nginya ciana ciake. Nĩ mũru biũ, tondũ ona kana nĩ ũrarĩa wega kana nĩ ũrakoma wega, ciana ciaku nĩ igũtũũra na thĩna, tondũ ona ũndũ ũrĩa mwana waku angĩenda ũmũteithie ndũngĩmũteithia ona hanini. Koguo nĩ ingĩra mũndũ wangorwo hena mũndũ maracera nake na nĩ arona mũndũ ũcio ti mwega,
na njĩra ciake ti njega atigane nacio ndingĩrĩ njera. Ona ona hĩndĩ ĩyo twathiaga igoti nĩndamwĩraga ulinikosea sana kwa sababu kasi wewe singekuwa njera. Tondũ onake biũ nĩahĩtĩirie nĩ ũndũ wa gũtiga ciana ciakwa ikĩrĩa thĩna. Arata acio aku matũraga kũ hihi? Matũraga njera, ona rĩngĩ moraga makanyitwo, ningĩ magacokio kĩoho-inĩ gĩkĩ. Rĩu mwana ũcio watũmire njũke gũkũ wĩtagwo Kĩmani, njiguaga he hĩndĩ orĩte na agĩcoka akĩnyitwo rĩu arĩ o njera. Ciana ciakwa ndĩciĩraga cindekere, ona thaa ici ndĩmeraga mandekere nĩ ũndũ wa Njĩtagwo Simon Kibe, tabarĩra ya Njera-inĩ Citũ.